President Kenyatta ni arikitie ukinya bururi-ini wa Ethiopia kuria amukiritwo ni atongoria thirikari-ini ya Ethiopia o hamwe na ubaruthi wa Kenya bururi-ini ucio. President athiete na minister wa maundu ma nja wa bururi Amina Mohamed o hamwe na atongoria angi thirikari-ini yake. President athiete mucemanio-ini wa IGAD wa kwaririria ciegie bururi wa South Sudan kumana na haro iria cikoretwo cigituthuka kahinda-ini ka mieri iri mihituku. Haro iri ikoretwo bururi-ini wa South Sudan ni kumana na haro gatagati ka mbiraro iria cinyitaga mbaru President Kiir na cia munini wake Machar. Kwirikanite kihumo kia haro ici ni ndumiriri yatumirwo kugera rurenda-ini ni umwe wa atongoria bururi-ini ucio akiuga Machar ni munyite migwate thingira-ini wa iregi. No atongoria aya eri ni marugamitie haro na mbiraro cikerwo ciothe cicokie kambi-ini. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Njuguna Wang'ang'a.